We worship you this morning. You are God of all chances. You are God of every season. We worship you, Jehovah Father. Oh, Ogwo niguo twaigana twaumũrana tũnua twitũ Ngai atĩ gũthera nĩwe gatũrũme gathana ka ũthingu. Nĩtuonete ũnene waku igũrũ rĩa mĩciĩ itũ Ngai, nĩtuonete ũtugi waku igũrũ rĩa bũrũri witũ Ngai, ona twarora kũrĩa twandĩkĩtwo na biacara iria tũigĩte Ngai, nĩtuonete tha ciaku Mwathani, nĩtuonete wega waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai, nĩtuonete ũtugi waku igũrũ rĩa kanitha waku Jehova, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai twanyitanĩra na ciũmbe iria nene Ngai ithe mwene hinya wothe, twauga gũthera nĩwe Ngai, twauga gũthera nĩwe Ngai, ti-itherũ wĩ mũtheru Jehova, ti-itherũ wĩ mũtheru. Ithe ti tha ciaku Mwathani tũkuĩte kĩndaya ya Ngai nginya tũkona mweri wa gatandatũ Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci, ona ikonomi yaritũha Mwathani no tũkuonete igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, ona ikonomi yaritũha Mwathani no tũkuonete igũrũ rĩa biacara citũ Ngai, ona Mwathani macukuru macinwo Ngai ithe mwene hinya wothe, na ciana citũ Mwathani ciahorera kuo Ngai, no tuonete ũnene waku Ngai tondũ amwe aitũ Mwathani nĩ ũgirĩtĩrĩte ciana citũ Ngai, na arĩa Mwathani ũrĩkĩtie kũmoya Mwathani momĩrĩrie Ngai, arĩa Mwathani ũgurarĩtie Mwathani tuĩka wa kũmoha nguraro, cũthĩrĩria ngoro cia ndungata ici Mwathani mokĩte gũkũmatha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩte Mwathani tũkwĩrĩgĩrĩire Mwathani atĩ tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ o ũmwe witũ Mwathani nĩ ũgũkorwo ũcemanĩtie na mabataro make thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Mwathani nĩ twerekereria moko-inĩ maku Ngai, ũtungatĩre ngoro citũ Mwathani, ũtungatĩre meciria maitũ Ngai, ũtungatĩre ngoro cia atumia na ngoro cia athuri, ũtungatĩre ona ngoro cia airĩtu na ngoro cia anake arĩa me gĩikaro gĩkĩ, ona ngoro cia ciana iria ciĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũtuĩke wa kũmatungatĩra, Mwathani ũtugi wothe ũtuĩke wa gũgũcokerera, ũkawaranĩrie na ithuĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tũgwetereire
na tũhoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twoya na ningĩ twacokia ngatho. Let us give God a shout of praise. Hallelujah. Where 2 or 3 are gathered in His name, He's in the midst of us. Praise God. Amen. Let us give the Lord a shout. Hallelujah. Adoria viguna horeri megoro dega shihoyama nemesha hoitare jabanio take maigwai ora maradhi meto ero amana lio arekerada era naganu menadira adone makare kenera o bikuana tai turere na bura yare kyaku pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
ũtariĩ atĩa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Hallelujah. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene. Hallelujah. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukũ makwa mothe. Ndĩ mwanake ndĩmũinĩra. Ndĩ mwanake ndĩmũinĩre. Ndĩ mwanake ndĩmũinĩre. Matukũ makwa mothe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Niwe mũnene, we mũnene Ngai. Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene. Hallelujah. Wĩ wa magegania. Korogera wĩ wa magegania. Korogera wĩ wa magegania. Hallelujah. Makofi ya chini twende. makofi ya juu, Ya chini. makofi ya chini, Upande. makofi ya upande, Upande. makofi ya upande, Ya juu. makofi ya juu, Ya chini. makofi ya chini, Upande. makofi ya upande, Upande mwingine. makofi ya upande. Twende. Twende. Eh, Twende. Twende. Tena. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Mikono, mikono, mikono. Mikono. Mikono, mikono, mikono. Mikono. Mikono, mikono, mikono. Mikono. Mikono, mikono. Mikono. Kila mtu tena. Ay, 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 ay. Twende, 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 twende. 1, 2, 3, 4, let's go now. Let's go, let's go. Ya mwisho nataka tuinue Yesu watu. 1, 2, 3, let's go. Twende, twende. Inua Yesu namani. Weka mkono moja tu. Kila mtu twende mkono moja tu. Weka tu. Watu nataka turukie Bwana. 1, 2, 3, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Ay, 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 ay. 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ya gũikara thĩ tũtirĩkĩtie, tũrenda kwanjia kĩgoco kĩngĩ. Bwana asifiwe. Ndũkĩngeithĩrie ũcio ũngĩ ũmũrigainie ũmwĩre thengio nĩ gũka. No mwĩre atĩrĩrĩ nĩ twakũmicire mũno Sunday. Ta mũnjũrĩrie arĩ kũ Sunday. Mũnjĩrĩre ndũgacoke gũtĩra. Praise the Lord. Nĩ mwetĩkio ũmũthĩ andũ nĩ mokire. Sunday kwarĩ mĩbaũ mĩingĩ. Koguo Ngai witũ nĩ mwega tondũ ũmũthĩ nĩ tũkire. Ngai arotũrathima na arotwĩka wega. Nĩ ndamũnyita ũgeni. Nĩ ibada ya mbere ya mweri ũyũ wa June na nĩ ibada ya gĩathĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũrutĩre mbia irio gũtarĩ? Ningĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũnogage mũkĩruta wĩra kĩndũ gĩtangĩmũhũnia?
tathikĩrĩriai na kĩo ngĩmwĩra mũrĩage kĩndũ kĩrĩa kĩega na mũreke ngoro cianyu ciĩkenagie na nyama ĩrĩa noru. Na Jesũ nake akĩmeera atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ ũũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Rekei tũikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ, na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku Mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte maki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Nĩtũgũthoma maathani ma Ngai, karatathi namba 153, mabuku ma mahoya. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩoigire atĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũnyendete, athĩkagĩrai maathani makwa. Kũrathimwo nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magagĩathĩkĩra. Iguai rĩu ũrĩa Ngai erĩte andũ ake. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe, na hinya waku wothe. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mĩhianano ona ĩrĩkũ. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga nĩ mamũhoyage na roho na ũma. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanyararithie rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku, mũthathayagie na wĩtigĩri na gĩtĩĩo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa Mwathani na ũwamũrage. Kristo nĩ mũriũku, rũmbũyagia maũndũ marĩa marĩ igũrũ na ũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Ũrĩa wothe ũrakarĩire mũrũ wa ithe nĩ wa gũtuĩrwo ciira. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũkanatharanie. Mũndũ o wothe ũroraga ũngĩ na njĩra ya kũmwĩrirĩria nĩ arĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mũndũ nĩ arute wĩra wake mwagĩrĩru na moko make, nĩgetha ahote gũteithia arĩa mabataire. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatuĩke mũira wa maheni. Mũndũ o wothe nĩemenyerie kwaragia ũhoro wa ma. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kũheana nĩkuo kũrehaga kĩrathimo kũrĩ kũheo. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete, tondũ wendani nĩguo ũhingagia watho. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani ma mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya.
mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ya gũka kwa roho. Ithe witũ wa ũtugi mũingĩ nĩ watanaheire kĩrĩndĩ gĩa thĩ o nginya ũgĩtũhe mũrũguo Jesu Kristo, nĩguo hinya wake na watha ciake ikinye itũũra ciothe cia thĩ, ikĩrehaga ũkinyanĩru kũrĩ mabũrũri ona kũrĩ andũ. Tũteithie tũhotage kwamũkĩra na kũnyita arĩa aku wĩamũrĩire, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũtũngatĩire arĩa ahũtu na arĩa anyotu, na o tũkĩmathaga na wĩtĩkio ihutia rĩaku rĩa ũhonia mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũma tũkũiguage ũgĩtwĩra wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonania na mũnene. Amen. Nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene, rĩrĩa Jesũ aceraga gũkũ thĩ, na ũrĩa etaga ciana tũrĩ-inĩ twake, akamera ũkai kũrĩ niĩ. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩkuma ibuku rĩa Ndari 18 kuma kamũhari ga 11 nginya 17. Ndari 18 kuma kamũhari ka 11 nginya 17, na nĩ ngũthoma. Ningĩ indo iria ciana cia Isiraeli ikarutaga cia magongona ma kũiyũkio na reke njokere hau. Ningĩ indo iria ciana cia Isiraeli ikarutaga cia magongona ma kũiyũkio na igũrũ ma iheo ciacio, ona iria ciothe ikarutaga cia magongona ma gũthũngũthio, icio nĩ ngũhete we mwene, ona ariũ aku, ona arĩ aku arĩa marĩ hamwe nawe, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkagwo tene na tene. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtagwatĩtio nĩ thaahu thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩagacirĩaga. Na rĩrĩ, maguta mothe marĩa mega mũno ma magetha mothe marĩa mega mũno ma thabibũ ona ma irio cia mĩgũnda, maciaro ma mbere macio marĩa irĩheaga Jehova-rĩ, macio mothe nĩ ngũhete. Maciaro mothe ma mbere marĩa makamba kwĩrua thĩinĩ wa bũrũri wacio, o marĩa igatwaragĩra Jehova, magatuĩka maku. Mũndũ o wothe wa nyũmba yaku ũrĩa ũtagwatĩtio nĩ thaahu nĩakamarĩaga. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe nyamũrĩirwo nĩ ciana cia Isiraeli gĩgatuĩka gĩaku. Marigithathi mothe thĩinĩ wa andũ othe, ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe marĩa andũ makarutĩra Jehova magatuĩka maku. No rĩrĩ, irigithathi rĩa gũciarwo nĩ mũndũ ndũrĩ hingo ũtakarĩ kũrithia, onamo marigithathi ma nyamũ iria irĩ mũgiro nĩ gũkũra ũkamakũrithia. Naguo ũkũri wa marigithathi ma andũ-rĩ, nĩmakũragwo mena mweri ũmwe, o ta ũrĩa ũrĩtuaga, na ũtuage atĩ nĩ cekeri 5, o ta ũrĩa cekeri ya handũ harĩa hamũre ĩigana.
igatarwo. No rĩrĩ gategwa ka irigithathi kana kagondu ka irigithathi ona kana koru ka irigithathi tu ndukana kũrithie tu nĩ twamũre thakame yatuo ĩkaminjaminjĩria kĩgongona onamo maguta matuo ũmacinage nĩguo matuĩke kĩndũ kĩrĩa kĩrutĩirwo Jehova kĩa ihaki rĩa gũcinwo na mwaki nĩgetha mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega wĩiguo nĩwe. Na rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Mwathani. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno witũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo tũranagia hamwe na niĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati niĩ ndũre nake njikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ twaranaga na Jesũ na niĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Tũrũgamĩte rekei tũthikĩrĩrie ũhoro ũrĩa mũtheru ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 9 kwambĩrĩria kamũhari ga 9. Rekei tũrũgame tũthikĩrĩrie ũhoro ũrĩa mũtheru ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 9 kwambĩrĩria 9. Nake Jesũ oima hau athiaga nĩonire mũndũ warĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti wetagwo Mathayo aikarĩte wabici-inĩ ya kũrutĩrwo igoti. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ nũmĩrĩra. Nake Mathayo agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ arĩ kwa Mathayo akĩrĩa irio etia a mbeca cia igoti aingĩ na andũ aingĩ ehia nĩ mokire makĩrĩanĩra na Jesũ na arutwo ake. Nao Afarisai amwe hĩndĩ ĩrĩa monire ũguo makĩũria arutwo ake atĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũrutani wanyu arĩanĩre na etia a mbeca cia igoti na ehia? Nake Jesũ aigua ũguo akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ andũ arĩa makoragwo na bata wa ndagĩtarĩ ti rekei tũcokere hau. Nake Jesũ aigua ũguo akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ andũ arĩa makoragwo na bata wa ndagĩtarĩ nĩ arĩa arwaru no ti arĩa matarĩ arwaru. Thiĩi mwĩrute bata wa ciugo icio cia maandĩko. Nĩ tha ngwenda no ti magongona. Niĩ ndiokire gwĩta andũ arĩa athingu, ndokire nĩ ũndũ wa arĩa ehia. Ndũgũ ciakwa thĩinĩ wa Mwathani, ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa mwega wa Jesũ Kristo. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mũtĩ-inĩ
Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na nĩkĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ etereire kũriũka kwa akuũ, na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Ikare thĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũraga tene na tene, na ningĩ we watũmire tũrutwo nĩ mũtũmwo waku mũtheru kũhoera andũ arĩa othe mena mathĩna na kũmathaithanĩrĩra, na ningĩ atĩ tũkũgathage nĩ ũndũ wao, tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, ũtũigue mahoya maitũ marĩa tũgũkũhoya we Ngai wa ũnene mũno. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ andũ arĩa othe maumbũraga rĩtwa rĩaku rĩamũre, metĩkanĩirie atĩ ũhoro waku mwamũre nĩ wa ma, matũre marĩ o rũmwe, ningĩ mendane makũrũmĩrĩire. Ithe witũ wa igũrũ, he wega waku wa bishopu na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, nĩgetha monagie andũ ũhoro waku wa ma na ũrĩa wĩ muoyo, na ũndũ wa mĩthiĩre yao, ona wa ũrutani wao, ona ũtũme maheanage thakramenti ciaku nyamũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũna. Nĩ tũgũthaitha ũhonokie na ũgitĩre president witũ, ona atongoria othe arĩa matongoragia hamwe nake, na andũ arĩa othe mahetwo wathani nĩwe Ngai, nĩguo macirage cira wagĩrĩire na wama, na matekũmenereria mũndũ ona ũrĩkũ, nĩgetha andũ arĩa mekaga waganu na maũndũ moru mahũragwo, na mĩtugo ya andũ arĩa makũrũmagĩrĩra na ma ĩtũrio, onamo maũndũ marĩa magĩrĩire matũrio. Ningĩ he andũ aku othe wega waku wa igũrũ, na makĩria andũ aya monganĩte haha ũmũthĩ, nĩgetha maigue na metĩkie ũhoro waku mwamũre, na ngoro ciĩnyihĩtie na makĩhoyaga wega, ningĩ magũtungatagĩre na ma matukũ mao mothe marĩa megũtũra muoyo, na njĩra ĩrĩa ya ũthingu na ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ningĩ tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ũhorerie na ũteithie andũ arĩa othe matangĩkĩte, na arĩa mena thĩna, na arĩa mabataire, na arĩa arwaru, nĩ tondũ na kanitha ũyũ nĩ tũrĩ na andũ arwaru, na nĩ twamambararia kũrĩ we. Nĩ twambararia Rĩirinda Jane kũrĩ we, nĩ twambararia Gacana kũrĩ we Ngai, nĩ twambararia Basu ũrĩa ũkoretwo akĩrigitwo thibitarĩ na rĩu nĩ aumĩte, nĩ twambararia Teresia ũcio ũĩ kũrĩa Nazareth Hospital, nĩ twambararia Mwathani andũ arĩa angĩ othe marwarĩire thĩinĩ wa mĩciĩ yao, nĩ twaririkana Sarah, nĩ twaririkana Joyce, nĩ twaririkana nyina wa Joyce, nĩ twaririkana mwanake ũrĩa wa Jane wa Gaca ũkoretwo agĩte na mũtino wa barabara, nĩ twaririkana Wairimũ,
nĩ twaririkana Mwathani andũ othe ona arĩa Mwathani tũtanagweta marĩtwa mao, wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha na wĩtĩkĩre kũmahonia. Nĩ twaririkana Peter Ng'ang'a ũrĩa ũrakoretwo akomete ndawa na rĩu nĩ aumĩte, ũthiĩ na mbere kũmũhonia. Nĩ twaririkana Peter ũngĩ ũrĩa kũu ndawa ũtũkonie, Mwathani twahoya onake ũmũririkane na ũmũhonie. Na nĩ twahoya Ngai ũririkane arĩa maiguĩte ũru ona ũrĩkũ makĩhĩtũkĩra muoyo-inĩ ũyũ ũtatũraga mũno. Ona ningĩ nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciothe iria ciumĩte muoyo-inĩ ũyũ igwĩtĩkĩtie na igwĩtigĩrĩte. Twagũthaitha ũtũteithie kũrũmĩrĩra wĩtĩkio o ta ũrĩa waciteithĩtie cigakũrũmĩrĩra. Na tũgũthaitha ũtũhe ithuĩ wega waku nĩgetha tũrũmĩrĩre mĩthiĩre yao, oro ũguo nĩguo tũkagaĩrwo ũthamaki waku wa igũrũ hamwe nao. Nĩ twagũthaitha ũtũririkane arĩa angĩ tũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ twagĩte mbeca, kwĩna ũhoro wa economy gũkorwo ĩritũhĩte. Nĩ twagũthaitha ũtũrathime, ũtũririkane Ngai, o mũndũ na mawĩra marĩa arutaga. Twahoya ũtũhe favor yaku Mwathani. Nĩ twahoya Ngai ũtũririkane ta bũrũri igũrũ rĩgiĩ mĩtino ĩyo tũrona ya ciana citũ. Nĩ twacihumbĩra thakame-inĩ yaku Ngai. Mwathani nĩ tũrona cukuru iria tũtwarĩte ciana igathome irainũka o mũthenya o mũthenya, cukuru ĩkainũka. Mwathani ciana ici nĩ wendi waku na witũ ithome. Na kwoguo nĩ twahoya Mwathani maũndũ marĩa matangĩte ciana citũ nginya igakorwo igĩakia mĩaki thĩinĩ wa cukuru. Mwathani ũroiguĩra ciana citũ tha. Iguĩrĩra ciana citũ tha Ngai, ũtonye thĩinĩ wa ngoro ciao ona meciria-inĩ mao, nĩgetha arĩa marahũthĩrwo nĩ Saitani gwĩka ũru, Mwathani ũmagarũre. Ona arĩa marahũthĩrwo nĩ Saitani gũkorwo makĩhikania kũu macukuru-inĩ, airĩtu kwa airĩtu, anake kwa airĩtu, kwa anake, Mwathani tonya thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria mao, nĩgetha ũmagarũre Ngai. Ningĩ twahoera arimũ othe arĩa Mwathani makoragwo mena wĩra mũritũ wa kũrora ciana citũ. Mwathani ihinda rĩrĩ mamakĩte na mataramenya ũrĩa megwĩka. Mwathani twahoera arimũ othe ũmagitĩre na ũmahe hinya na ũmahe ũũgĩ na ũmahũthĩre Ngai nĩ ũndũ wa gũteithia ciana citũ. Nĩ twahoya Mũthamaki Ngai ũtũigue mahoya maya tũrakũhoya. Nĩ twahoya nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ twĩna kĩeha na twĩna kũmaka rĩrĩa tũraigua kwĩna cira iracirwo ũhoro wa quarantine center ya mũrimũ wa Ebola. Mwathani nĩ twahoya wonanie njĩra, onania njĩra Ngai. Twĩna guoya na tũtiũĩ mũbango waku nĩ ũrĩkũ Mwathani, no nĩ twagũthaitha nĩ tondũ we ũtuaga cira na kĩhoto. Kĩhoto gĩaku Ngai kĩrorũgama, no nĩ twahoya Mwathani kana kwĩna mũrimũ wĩkuo Ngai, nĩ twahoya ũgitĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũgitĩre ithe witũ mwega. Kũngĩkorwo kwĩna mĩbango ĩngĩ ĩtarĩ ya ma ĩhithanĩtie na ndeto ĩyo, nĩgetha bũrũri witũ tũgĩe na mbara kana tũgĩe na nyamũkano kana tũgĩe na guoya, maũndũ mothe marĩa marathugundĩrwo nduma-inĩ, Mwathani nĩ twamakararia, nĩ twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai, nĩ tondũ wendi waku ti tũkue no nĩ tũtũre muoyo tũgũtungatĩre. Kwoguo Ngai nĩ twarega ũndũ wothe ũngĩtũma twĩkore tũgĩkua kana twĩkore twĩna guoya mũingĩ mũno. Twagũthaitha ithe witũ mwega wĩtĩkĩre gũtũhe maũndũ maya, we ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa we wiki mũtũteithia na mũtũthathanĩrĩri. Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, Mahoya hoyaga harĩ Mwathani.
na marĩkia kũgoca Ngai na rwĩmbo Gĩtuamba zone nao marũmĩrĩre magoce Ngai na rwĩmbo, na hĩndĩ ĩyo magĩka ũguo tũkorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kũruta tithe, ona twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte wega. We Mwathani, we mũtugi Baba, we mũtugi mahinda mothe, tuoya Mungu tucoke ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtuga wega. We Mwathani, we mũtugi Baba, we mũtugi mahinda mothe, tuoya Mungu tucoke ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtuga wega. We Mwathani, we mũtugi
Boka ituine. Tore tiha tuthiaga, tore tiha ithuĩ twambĩtie, nĩgũthiĩ tũrathiĩ kinya tũkinya rĩa Ngai endaga. Tore tiha tuthiaga, tore tiha Marurume, mayane, marurume, mayana marurume, mairani mapure. Yogana idege ke aderu mwagana, netane jare amboga tewaraya, boga inera waidone hido, okaino ko tiena duane gedima, nyata boga daga igo kamaido, kare aire aruto amagedie mao, marero gata ine matia momenyaga, no mare amoga te makemome, yeso madama kiwa tena waigoro, nivega yo wakwa nagekena yakwa, nadero gata ine nadioka enwoya daki ya igoro, nyata boga daga igo kamaido, kore aire aruto amagedie mao, marero gata ine matia momenyaga, no mare amoga te. Agaroro kinaria matitania, otire iga makagaro gata ine, no kamato dereria be ake Jesu, nadioka heo mwaya wakiya igoro, nyata boga daga igo kamaido, kore aire aruto amagedie mao, marero gata ine matia momenyaga, no mare amoga te. Muthenya nĩũroka thĩna igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo, kaũrio nĩ ya Mwathani, na tamũgataga igũka maitho, arĩa aire arutwo magĩthiĩ mao, arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate. Nyatamũgataga igũka maitho, arĩa aire arutwo magĩthiĩ mao. te makĩmũmenya arĩa mekwenda gũthathaiya Ngai na icunjĩ ciao cia ikũmi nĩ ihinda rĩanyu. Tũheo rwĩmbo. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũga wa Mwathani, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Irathimo nacio ikiura ta mbura, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twambararia ndungata ici Mwathani, cigwĩte Mwathani na ikahingia watho waku wa kũrehaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi Mwathani nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Mwathani tuĩka wa kũmaririkana na mĩciĩ yao Ngai, kũrĩa mahatĩte Mwathani makwamũre Ngai,
na tondu mwathani ni marehe gicunjĩ gĩa 10 mwathani nyũmba-inĩ yaku Ngai, twahoya gĩcunjĩ kĩa 90 mwathani kĩrĩa matigwo nakĩo mwathani nĩ gũgĩgitĩra mwathani kumana na kwĩmemenyi na cianangi ona ngigĩ ciothe Ngai, na rĩo rĩu magarĩro na ihũndũkĩro rĩao mwathani rĩrĩkoragwo rĩ maiko-inĩ maku Ngai, kũrĩa mathiĩ mwathani marĩtagwo arathime aku Ngai, kĩrĩa mahutia mwathani nĩ kĩrĩtheremaga Ngai, mwathani twahoya ũromahũrĩra maita gĩcunjĩ kĩu gĩatigara 100 kwa 100 Ngai, na rĩrĩa rĩothe magũkaĩra na magwĩta mwathani mehitho-inĩ Ngai, ũkametĩkaga tondũ nĩ ciana ciaku Ngai, tongoria mĩciĩ yao, tongoria ciana ciao mwathani, na makĩria mwaka ũyũ magĩtũma thĩinĩ wa ũtungata waku Ngai, ona thĩinĩ wa mawĩra marĩa mahete Ngai, ona thĩinĩ wa Jerusalem Ngai, ũka mwathani ũtuĩke wa kũmatũngia mũnyaka waku wa Jerusalem, meke wega no makinyĩrie ũtugi waku wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. God bless you. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. So in our birthday and anniversaries, do you have birthdays and anniversaries? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, may you have many more, may you have many more, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, may you have many more, may you have many more, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ tũgũcokia ngatho tondũ kuma rĩrĩa mwathani ndungata ici ciaku mwathani ciaciarirwo nĩ ũkoretwo mwathani ũthianĩtie nao Ngai, nĩ ũthianĩtie na Ann, ũthianĩtie na Lydia, na nĩ ũthianĩtie na ndagĩtarĩ Ngai, tũkambararia na tũkagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani ũtwĩraga na kiugo gĩaku mwathani atĩ nĩ watũĩ ona tũtabometwo thĩinĩ wa nda cia maitũ manyina maitũ Ngai, mwathani warĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na noguo tũretĩkia mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ndungata ici mwathani wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Nĩ mambia chapter ĩngĩ njerũ mwathani, twahoya mwathani ũtuĩke wa kũmatongoria, ũtuĩke wa kũmanyita na guoko gwaku Ngai, na rĩrĩa rĩothe magwĩta mwathani nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao Ngai, mwathani wĩiguaga mũkayo wao Ngai. Reke mwathani mwaka ũyũ ũkorwo wĩ wa kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, reke mwaka ũyũ mwathani ũkorwo wa gĩkeno Ngai, reke mwaka ũyũ mwathani ũkorwo wa kuelevatwo kuma gĩkĩro kĩngĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ Ngai. Awa mwega na mũthingu nĩ thengi nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku mwathani, twamahoera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengi mwathani nĩ ũndũ wa ndungata yaku mwathani Mr. Kabeto Ngai, nĩ oka gũcokia ngatho mwathani nĩ harĩa mũrutĩte Ngai na harĩa mũrũgamĩtie Ngai. Twahoya ngatho ici mwathani cituĩke mũtararĩko mwega na kũrĩ we Ngai, na ciakinya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, ũmũikũrũkĩrie irathimo ciaku mwathani iria itaumagwo thutha nĩ kĩehona kana maithori, na nĩguo mwathani atũũrage akumagia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Na rĩo igongona mwathani rĩrĩa rĩarutwo nĩ ndungata ici ciothe Ngai, iria iturĩtie mwathani maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩmaragĩrĩria, reke mwaki ũcio mwathani waragĩrĩrie mĩciĩ yao, waragĩrĩrie biacara ciao, waragĩrĩrie mwathani ciana ciao, waragĩrĩrie riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mwathani gĩthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega, na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Amen. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha
ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you God. We are still on the ministry of giving. Na rĩu nĩ ũndũ wa Sunday ya mweri 5 ũrĩa tweranire nĩgetha next Sunday tũhote kũmanage kĩgĩna kĩrĩa tũrabatara nĩgetha twĩharĩrie. Nĩngũmũhe opportunity nĩgetha mũthiĩ rĩu thĩinĩ wa zone, mũthiĩ nĩgetha mũrute kana mwĩandĩkithie nĩgetha muone ũrĩa mbeca cianyu 1,000 cigũkinya. Nĩ ndĩrona thĩinĩ wa mitandao yanyu ya zone already henao mambĩrĩirie kũruta na angĩ makambia kwĩandĩkithia nĩgetha make sure tũgĩũka Sunday nĩ tũkahota kũ-meet that target. Kwoguo rekei tũthiĩ nĩgetha twĩke ũguo. Arĩa megũthiĩ kũrutĩra hau marute, arĩa megũthiĩ kwĩandĩkithia mwĩandĩkithie mũgĩcitaraga nĩgetha muone at least by Sunday nĩ mũkahota kũ-manage gũkorwo tũkĩruta 1,000 per zone. Tuthiĩ. Ngũmũhe ndagĩka 10. Kwoguo 30 na quarter tũcoke.
Rĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tuinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Ĩni kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩgo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra. Etagwo Jehova Rafa, maitho make macakaga, agĩcaria arĩa athingu, egũcithia akĩmarũĩra. Etagwo Jehova Rafa, maitho make macakaga, agĩcaria arĩa athingu, egũcithia akĩmarũĩra. Akorwo nĩ mwega uga nĩguo, akorwo nĩ akũrathimĩte uga nĩguo, akorwo nĩ mwega uga nĩguo, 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 nĩguo. Akorwo nĩ mwega uga nĩguo, akorwo nĩ akũrathimĩte uga nĩguo, akorwo nĩ mwega uga nĩguo, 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 nĩguo. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania no. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania no kwamakania. Jorodani nĩ onire thutha, irĩma irũgarũgage igũrũ, citũrũhage ta tũng'ondu. Eninagwa ikiraga ki, ithingithia ona marurume, nĩ mũgambo wa nginyo ciaku. Wĩkaga maũndũ, wĩkaga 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 matheru, ũkagegania no. Wĩkaga Jesu, eni wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania. Wĩkaga wĩkaga Jesu, wĩkaga matheru, ũkagegania no. Wĩkaga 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 maũndũ matheru. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ ti mũima, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Bwana asifiwe.
Ukikorwo umuthi wi mugeni umetutembelea leo, hujai kuwa nasi katika hii ibada yetu huku St. John's Mwemuto, nauliza uinue mkono wako juu. Zoni yetu overseas tulikuwa na mgeni, anaweza inua, ametuambia naitwa John. Kuna mgeni mwingine? Zoni zingine mlikuwa na wageni? Haya John, simama tukukaribishe. Twamunyita ugeni guku gwitu Mwemuto, tukene hamwe ithuothe na turathimo, mwigue mwikwanyu mwike uria mukwenda, na mugithi muthie na ngeithi citu Jesu urogocwo urokumio, niguturehera ageni kanitha witu Jesu urogocwo urokumio, niguturehera ageni kanitha witu. Twake na muno muno Ngai amurathime ni undu wa guka tumahurire iruhiro wega. Thank you. God bless you so much. Haha mbere twina mugeni ugwitwo Evangelist Catherine Kaja. Na Catherine murata wakwa, I have mentored her to get into the ministry. Na kwoguo umuthi ndamuririe oke nigetha aranirie na ithuĩ kiugo kĩa Ngai. Na burden iria ngoretwo nayo ni uria tungihota gukura ciana citu kuma gukorwo marigicitwo ni maundu. Na ni egutwariria na njira nene uria tungihota gwika ta aciari, na especially turongoreirie mwana wa mbere, tondu na mwana wa mbere no akorwo ekihingo gwi ciana iria ingi cia thutha. Na ni njui Ngai ni amumuteithĩtie na ni akumuteithia, na ithuĩ Ngai ni aguthi agituteithagia uria tukuhota gwika nigetha tukohote gukorwo tukiredeem our children, tukimatonyia kwa Ngai na Ngai amaiguire tha, na ithuĩ tukenage rĩrĩa tukumarera. Ni tondu children are a reward to God. Na ugithoma Psalms 127 ukuona ati uria wina ciana akoragwo ahana ta mugwe, ni ta ciana ihana mugwe wi guoko kwa njamba. Mugwe wi guoko kwa njamba. Ithe mugwe ti kindu kiharagiririo wega nigetha kihote kuruta wira wakio. Na mundu ena mugwe ni ekuigua ni ehugite na akaigua ni ebangite. Koguo na ciana citu twina cio, na especially mwana wa mbere tukorwo turongoreirie akorwo niwe ugukorwo ahana akiikarira giti kia muciari. Koguo Ngai witu ni agututeithia na ni njui ni tukurathimwo ni kiugo kia Ngai. Koguo Catherine, ujisikia kwamba tumekukaribisha sana hapa uweze kutunenea, nasi tutasikia neno ambalo Mungu amekutuma nalo. Reke tumukaribishe na roho wega. Thank you so much. Koguo riu twakinya hau ndirenda praise and worship, mutwe praise and worship thiini wa Kikuyu service. Muke haha nigetha mutuinithie rwimbo rumwe kigoco kimwe kiega nigetha tukaribishe riu Catherine okiatureithie na kiugo kia Ngai. Ukai o haha mbere mutukwire rwimbo rumwe rwa kigoco rwega tunyite ugeni kiugo kia Ngai. Na ithuĩ turugame ituharirie ngoro citu nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Haya, tumpigie Bwana Yesu makofi. Haya, pigia Bwana Yesu makofi. Ninyonete wĩhitho mũrũmu ngagwinĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Ninyonete wĩhitho mũrũmu ngagwinĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Namo mathĩna moka maracieha anyitaga
akagua na moko kenda yaya kahuroka werũ-inĩ wa thĩna moka baracieha anyitaga akagua na moko kenda yaya kahuroka werũ-inĩ wake otanĩire gwĩ thũ ciakwa ciothe agatũma menye ũhurũko mĩrimũ akamĩtunya ũhoti nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kenda ahurũka werũ-inĩ Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire wapisha kwena vigelegele pamoja na Yesu Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo ndakenire rĩrĩa manjĩrire Aya ruka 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 Aya ruka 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 ndagocire rĩrĩa manjĩrire niĩ ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba amũkĩra ũgoci witũ Mwathani nĩ tondũ Ngai ithuĩ nĩ tũheire mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku tũgũthathaiye tũgũkumie ona tũigue kiugo gĩaku Ngai tũkũrehere mĩhothi itũ ĩrĩ ya ngatho ĩrĩ ya gĩcunjĩ gĩa 10 amũkĩra ngatho citũ Mwathani na rĩu Ngai nĩ wakinya ihinda rĩngĩ tũigue kiugo gĩaku Ngai tĩkĩra kwaria na maroho maitũ tĩkĩra gũtũkania na wĩtĩkĩre gũtũruta ningĩarĩria ciana ici ciaku Mwathani ĩtĩkĩra kũhũthĩra Ngai o ta mũro waku wa wĩra ona ũkĩmarĩria no ũkĩmacerera ona niĩ nĩ ngũbatarĩte mũno Ngai ndũgetĩkĩre kũhĩtũka thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho amen rekei tũikare thĩ mũndũ wĩna ha gũikara thĩ tondũ Ngai nĩ atwendete mũno na wendo wake nĩ wa magegania igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tondũ ndamũrora ndĩrona mũiyũrĩtwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai mũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai mũrĩ atumia athaka mũrĩ athuri handsome nĩ tondũ wa Ngai madam wĩ harĩa atheka niĩ passion yakwa nĩ ya boy child rĩu ona ngĩmera thaia handsome ndirĩ na kĩũndũ na ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa Ngai kuona atĩ we Ngai nĩ agũtuire matigari ma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kuona we ndũrĩ mocarĩ kuona we ndũrĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ kuona we ndũnetwo atĩ ũthigoti-inĩ mwana waku ararĩ ũmwe wa gũcina cukuru kuona atĩ we ndwĩtĩtwo mwana waku atĩ mocarĩ tondũ wa gũcinwo na ti kwagĩrĩra twagĩrĩire nĩ tha cia Ngai no ngo ciana citũ ikĩrĩ mĩciĩ tuwe moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai nĩ agĩrĩire tondũ nĩ marokire marĩ muoyo na tũthiĩ na mbere kũhoera acio maragurarire na acio ciana ciao irateire mĩoyo nĩ tondũ Ngai witũ ena gĩtũmi igũrũ rĩa maũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ umumaga na thutha na gũtirĩ ũndũ ataroyo na maũndũ mau mothe mangĩgeka atĩa
Last year ihinda ta rĩrĩ gwakuire ciana 16. Na rĩu mwaka ũyũ kĩũndũ kĩu no kĩo gĩeka atĩa? Tũtangĩrekereria harĩ Ngai andũ akwa thĩinĩ wa Ngai rĩ, ithuĩ no tũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ maya? No tũikarire tũkĩrĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩngwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho ũrĩa ũtũmĩte kũhĩtũkĩra mũtungatĩri witũ nyendete mũno Reverend Jane, my reverend and my mentor, anyonere mweke wa gũka tũgayane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. And it was a coincidence. Kana hihi no kĩũndũ kĩa Ngai, tondũ endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, rĩrĩa ndaiguire mwĩto nĩ wandindĩka mũno. Marũa makwa ma mbere nĩwe wanyandĩkĩire ũguo magũthiĩ cukuru witũ wa Kagira, kũrĩa tũragĩthoma na mũhunjia witũ Ng'ang'a na rĩrinda witũ Grace, tukĩrĩ arutwo ya kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Sabdi witũ, reke ngwĩre ũragũire maguta-inĩ marĩa mega, na ũragũire tĩri-inĩ ũgũkũmenta ũhote gũkinyanĩra gũtuĩka kĩrĩa Ngai witũ endete ũtuĩke. Koguo tha cia Ngai ngĩra ũgũkua, wĩtĩkĩre kũhũthĩra maguta mau wega, tondũ wa mahũthĩra nĩ ũgũkinya. Githĩ ti wega gũkĩheaga mũndũ ihũa rĩake rĩrĩa kĩrĩ muoyo? Reverend Jane has been a blessing to me and to my family, na nĩ ngũkĩgatha Ngai. O ta ũrĩa amwĩrire njĩtagwo Catherine wa Kanja, ngenda Kristo akahonokia, akanyenda na akanjirigĩra. Na ũndũ ũrĩa ngoro yakwa ĩrirĩirie mũno nĩ kwenda Ngai na gũikara ta kiugo kĩa Ngai na kũmathia Ngai mũno nĩgetha ngakinyanĩra gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga ngatuĩka. Tondũ nĩ ndĩriragĩria mũno gũgatuĩka mũtungatĩri ta Reverend Jane thĩinĩ wa ministry ĩno ya Ngai, na tondũ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, nĩ njũĩ nĩ ekũnginyanĩria. Family yakwa nĩ moĩ ndĩ gũkũ na nĩ maheire ngeithi nĩ mwaciamũkĩra. Ngai anjiguĩrĩire tha ngakorwo ngĩtungata Gĩthũngũri Archdiaconary, kanitha wĩtagwo St. Peter's Karenge, kũu marenge no mo maingĩ, na nĩ ndĩmoragia metire kanitha Karenge nĩkĩ na marenge nĩguo magĩciaraga manene. Tũragĩtungata na mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Captain Njung'e wa Mũnyinyi, na nĩ akĩheire kĩrathimo gĩake na nĩkĩo ndĩ gũkũ na nĩ arakĩndũmire na ngeithi nĩ mwaciamũkĩra. Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Zefania atĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo wĩna riri gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria. Na riri ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ na roho wa Ngai ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ, mũngĩrotũra mwendete Ngai ũguo, mũngĩrotũra mũtuĩte Ngai mwĩgitio wanyu, mũngĩrotũra mũtuĩte Ngai kĩrĩgĩrĩro kĩanyu. No na hĩndĩ ĩrĩa mwetereire mũno mwendwa wakwa thĩinĩ wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wona ta ikarire mũno, ibuku rĩa Ndari rĩtwĩraga atĩ we ti mũrũ wa Adamu no ariganĩrwo nĩ ũrĩa atwĩrĩire, nawe ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ ciana ciake. Koguo na rĩrĩa wona ta ikarĩte mũno, ũkamenya no arĩka atĩa. Niĩ ta Catherine no ngwĩrĩre na ndiganĩrwo, no Ngai ndariganagĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe twarĩ gũcera kwa mũtungatĩri warĩ gũkũ wetagwo Reverend Tino. Twarĩ na inyuĩ athuri a kanitha, ti hĩndĩ twarutania na inyuĩ mũrĩ andũ a goro mũno. Nĩ ngũririkana rĩrĩa niĩ ndekire introduction na ngiuga ndĩ mũrutwo nĩ hĩndĩ ndĩrathire thukuru. Sadikei nĩ anjĩrire ciugo nginya ndũraga ndirikanaga ũmũthĩ ũyũ. Na kĩnjĩra ũguo werirĩria ta maka no ũgagĩkinyanĩra. Rĩu Mr. DK no ngĩthiĩte, this is my third year and all glory to God. Karenda itũ twamĩrora ya diocese tondũ Ngai nĩ ateithirie mũbishofu witũ tũhũthagĩra thimu ya mweri na thimu ya mwaka. Mwaka ũyũ thimu iratwĩra tujitume, we rise and shine. Na gwĩtũma endwa akwa nĩ mwanjĩrĩirie gwĩtũma tondũ niĩ mwangegia mũno. Mũrerwo andũ mathice group-inĩ ciao, gũtirĩ mũndũ taramenya kũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo. Inyuĩ mũkĩrĩ andũ a goro. Na ndacoka ndarealize nginya nĩkĩo mũigĩte kanitha ũyũ wanyu wĩ mũtheru ũguo, tondũ wa the unity, and where there is unity, God commands a blessing. Thimu itũ iratwĩra we free from opportunities.
na iraria rugano rwa Jona. Na Jona aririo ni Ngai athie Nineve, nake akimenya ekugata meri ya guthie ku. Ngai amuteithie. Mutikagate meri ya guthie ku. Mugate meri ya guthie ku, nigetha mukinyanire purpose-ini ya Ngai. Muthi tukwaria horo wa marigithathi, otoguo mutungatiri atwira. Na nituthomeirwo thiini wa ibuku ria Numbers chapter tuthomeirwo cigana? Nona andu aria mateguthikagiriria no kundora mandorete. Ni wega riria woka kanitha ukamenyaga tuthomire ku, ona ukamenyaga tuthomire waraka ku, na ukamenya waraka niki. Ithe ti wega uguo. Twathomerwo thiini wa Numbers 18 ibuku ria Ndari, na ungithoma thiini wa ibuku ria Thama, endwa kwa thiini wa Ngai, ni ugukora Ngai ni aragia uhoro wa marigithathi. No ngikombine uhoro ucio wi thiini wa ibuku ria Thama 13, no combine uhoro ucio wi thiini wa ibuku ria Ndari, ni ukuona Ngai ni atiite marigithathi muno, na Ngai ni endete marigithathi na njira ya goro muno. Tondu hindi ria ndirathomaga rugano ruu ni ndireyuragia atiriri, wewe ta muciari kana nie ndi ta muciari ri, mwana wa irigithathi niwe twikagirira muno ati tondu niwe urarigirie ha. No nake Ngai nionete na akamenya mwana wa irigithathi niwe perfection ya mucii wao. Na hindi ria nguthikiriria Gikuyu gikiario ri, kana riria ndakoraga Gikuyu makiuga mwana uria mukuru na ithe niki. Na nikio wonaga nginya thiini wa rurire rwitu rwa Gikuyu, mugunda watua kugaywo wambagirirwo uria mukuru, na akaheo munenanene nginya kuri andu aya angi tondu niwe ki uramati. Thengiu baba. Angikorwo muciari ni areigeire kanyamu bengi, tigo aciari ariu maranengera vitinda mimba. Aciari a matuko mau hindi yo ni ndiragikuraga ri, wakoraga ambaga kwira mwana uria mukuru haria kamuthitho gake ki. Nake mwana uyu wa irigithathi ri, ni mwana ugikuraga akiri na moritu make. Tondu hindi ria wagiciarwo wa irigithathi ri, na kwina ciana ingi ciaciarwo ithano thi waku ri, na hihi muciari waku wa muthuri kana wa mutumia ehere ri, we mukuru niwe watigagirwo murigo uriku? No na tha ici na githi toguo gukihana. Ndirari uguo ndina experience ya irigithathi ni tondu nini irigithathi gwitu. Na Ngai akiareria Musa, areria ciana cia Isiraeli, na ambite kumwariria we, akamwira horo wa marigithathi ma ng'ombe, ma ndigiri, ma andu, tondu kindu giothe kia mbere thiini wa muturire wa mundu ni irigithathi ria Ngai. Na nikio koraga ona hindi iria Ngai atuhe opportunity ya kwandikwo mawira, na ni wega nginya tubundithie ciana citu endwa kwa thiini wa Ngai. Na ngikorwo ni wareire mucara waku wa mbere, uhere mehia no ucario urehe kigongona-ini, tondu ucio ti waku, ni wao, tondu ni maciara ma. Na nikio andu aria mateithitio ni Ngai na makamenya kiugo kia Ngai, ona ng'ombe ungigura ng'ombe yuke gwaku iciare njau ya mbere, njau iyo ti yaku ni yao, na wagirirwo ni kumirehe kanitha-ini. Na we wa mirehe tiga gutinda ukienda kumenya kana mutungatiri kumitwara gwake, tiga gutinda ukienda kumenya no we ni wahingia watho wao. No rimwe ni tukunderagirwo a Kristiano endwa akwa, na hihi tukona atiriri indo ici twacitwara thiini wa nyumba ya Ngai ri, hari athuri a kanitha meguteithika, hari mutungatiri uguteithika. No mwendwa wakwa thiini wa Ngai, ona tutirehagira Ngai ni tondu wa uria Ngai e muthini.
Ũngĩthoma thaburi ya 50, Ngai nĩ aratwĩra wega atĩ we ona angĩhũta kanende nyama ya kũrĩa-rĩ, ithuĩ ndangĩtwĩra nĩ tondũ ng'ombe iria ci kĩrĩma-inĩ 10,000 nĩ ciaũ. No endwa kwa thĩinĩ wa Ngai nĩ tũkĩrehaga nĩgetha twathĩkĩre uge wa Ngai, nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na hihi ndiũĩ kana we irigithathi kwanyu, na angĩkorwo ndũrĩ irigithathi-rĩ, Ngai na githĩ ndagĩkũhete irigithathi. Irigithathi rĩu nĩ rĩa Ngai, na nĩkĩo Ngai arĩirie Musa akĩmwĩra ng'ombe na mbũri, indo icio ciothe cia marigithathi-rĩ, areherwo. No gwakinyĩrĩra nĩ mũndũ-rĩ, akũrwo na ndegũkũrwo moko matheri. Nĩ twathomerwo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra akũragwo na cekeri cigana. No ngĩthoma Thama-rĩ, he hĩndĩ Ngai magĩire na conversation na Musa, na Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, tondũ nĩ agĩthomete meciria ma andũ a Isiraeli, na nĩ amenyaga andũ aya no makoragia Musa atĩrĩrĩ, maũndũ maya tũrameka nĩkĩ? Tũrakũra marigithathi nĩkĩ? Tũratwarĩra Ngai maciaro ma mbere nĩkĩ? Ũngĩthoma Thama 13, ongo ndirahĩtia mũno harĩa mũrango wa 10 kana wa 11, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ erire Musa, ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa kĩratũma mwĩke maũndũ maya-rĩ, mũkamera atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ndahũthĩrire kũmũruta ũkombo-inĩ wa Firaũni. Na andũ arĩa tũthomaga kĩrĩkanĩro, Firaũni hĩndĩ ĩrĩa aremire kũrekereria ciana cia Isiraeli, Ngai ahũthĩrire miracles 10, nakĩo kĩama kĩa mũico kĩarĩ gĩa kũraga marigithathi mothe ma Misiri. Na nĩkĩo erĩte mbarĩ ya Isiraeli, mũthiĩ muoye kagondu ka mwaka ũmwe mũthĩnje, nayo mĩrango-inĩ yanyu mũhake kĩ? Thakame. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũraika wa gĩkuũ rĩũka-rĩ, akora mũrango wa Mũisiraeli nĩ mũhake thakame-rĩ, akarũga agathiĩ mũciĩ ũrĩa ũtarĩ mũhake kĩ? Na nĩ tũgũkora Ngai nĩho oragire marigithathi ma Misiri, na nĩho tũgũkora nginya irigithathi rĩa Firaũni nĩho rĩakuĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo Firaũni nĩguo aiguire na akĩmenya na agĩtĩa hinya wao, irigithathi rĩake rĩkuĩte. Nĩ ũndũ waguo mwendwa wakwa thĩinĩ wa Ngai, irigithathi rĩkĩrĩ rĩa goro na nĩ rĩa bata mũno. Na tiga nĩ thikũ ici tũthomete, ngĩkũra mahinda mau ma tene, nĩ wakoraga mũirĩtu arĩ wa irigithathi angĩagĩire ihua ciarĩre riko, airĩtu aya angĩ othe me thutha, ithe ndangĩmathomithia. Nĩ tondũ wao, nĩ wakoraga mwanake angĩatuĩkire kĩmaramari, mũciari ũcio atuaga ciana ici ingĩ ciothe ciĩ thutha nĩkĩ? No rĩu ũtheri nĩ watwarĩire, na Ngai agĩtũteithia tũkĩmenya mahĩtia ma mwana wa mbere timo ma wa kerĩ kana makĩ, na tũgĩcoka tũkĩmenya nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria. Na nĩkĩo Ngai aroiga, ndaroiga matwarĩrwo athuri a mbũri, ndaraiga matwarĩrwo cũcũ, na ndaraiga matwarĩrwo tata. Ngai araiga marehwo kĩgongona-inĩ gĩake, na marehwo na igongona. Na igongona nĩ rĩrĩ hinya mũno, na igongona nĩ rĩhotaga gũtũmomorera. Ona mĩario ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩario igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ona kana ciana ciaku, nĩ andũ arĩa matakwendagĩra wega. Haro, tondũ ndũgecirie nĩ andũ othe makenagio nĩ mũtũrĩre waku, ndũgecirie nĩ andũ othe makenaga nĩ ciana ciaku. Ona mwana ũcio kũu wahikire rĩtwa rĩu wamũtuire-rĩ, ũtakĩũĩ mwene rĩtwa rĩu magongona marĩa arutĩirwo na hau gabere, na we woka wakora mũndũ wĩna mĩaka 30 na mwendana na mwanjĩrĩria gũciara ciana, mũtũrĩre ũcio ũngĩ wake no anga ũĩ? Mũtũrĩre wa guka wa mwana ũcio no anga ũĩ?
Na nĩkĩo Ngai arageria Musa na akamwĩraga mwana wothe wa mũndũ wa irigithathi arehwo nĩgetha akũrwo. No rĩmwe ithuĩ ta andũ na social media iria ĩkĩrĩ kuo ihinda rĩrĩ nĩ ĩragĩtwĩra kanitha nĩ gũte na nĩ ĩragĩtwĩra kanitha gũtirĩ Ngai. Na ngwĩraga andũ a gĩthũngũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũthoma kũrĩa cukuru nĩ tũkoraga our God is omnipresent. So whether you are in church, whether you are at work, whether you are at home, God is everywhere. No tondũ wa bara na target ya kũhũra kanitha ũgagĩkora twĩragwo ithuĩ kanitha gũtirĩ kĩ. Na ũngĩtuĩria wega endwa kwa thĩinĩ wa Ngai nĩ kũrĩ tũkurubu tũkoragwo na gũkũ mĩciĩ-inĩ icagi-inĩ. Ta rĩu harĩa haitũkĩra Ngarĩ nĩ harĩ handũ hathiagwo ha mũnabii wĩ hau na andũ maimaga all the way from Naivasha nginya Naikuru na moka Kĩrangarĩ thinacara na nuthu twĩ bara ũtwarĩte mwana. Ũrona ĩyo ngari nĩ ya sako ya Naikuru yambatĩte na na rĩmwe nĩ twageririe gwĩka investigation endwa kwa thĩinĩ wa Ngai. No ngĩkora maũndũ marĩa endwa kwa andũ meragwo meke thĩinĩ wa tũnyũmba tũu andũ matũraga mathiaga. No ngĩtuĩria andũ arĩa mathiaga tũnyũmba tũu mathiaga mehithĩte. No tondũ inyuĩ mũkire na kĩhingo kĩrĩa o mũndũ egũkaga akĩroraga ũcio ũngĩ kana nĩ okire kĩ, tũtinoka twĩhithĩte tondũ tuoka kũndũ kũrĩa gwĩkĩte atĩa. Rĩu ũhoro wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio na ngĩrwo athi Mombatha akagĩre mbũri ya buraki, endwa kwa ekũrara akĩgata SGR athi Mombatha agĩre mbũri ya mwĩrĩ ũmwe yake. No ithuĩ Ngai atũhete ũndũ mũhũthũ mũno. Kĩgongona kĩrĩa kĩragũtungatĩra rĩ, tondũ ti igongona ciothe endwa kwa ciaragia na ti igongona ciothe imerithagia. Tondũ mũthĩ ndũngĩtuĩka wĩ peba nĩ kuo ũratwara gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Ningĩ Sunday ĩno angĩroka wĩ kwĩ mũtungatĩri njeni ona ũgakĩmenya worĩire ku. Na endwa kwa andũ ũngĩ wa goro nĩ atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩaria gĩtekũhũnio, no nginya kĩhũne nĩgetha kĩhote gũkwarĩrĩria. Koguo endwa kwa thĩinĩ wa Ngai tũkĩharĩria, tondũ no nginya twĩharĩrie tũke tũkũre marigithathi maitũ. Nĩ wega Ngai agũteithie, tondũ handũ hothe harĩ sacrifice, handũ hothe harĩ igongona nĩ harĩ kĩgongona, nĩ harĩ mũthĩnjĩri, nĩ harĩ mũthĩnjĩrwo na nĩ harĩ igongona. Bwana Yesu asifiwe. Twĩna kĩgongona, twĩna mũthĩnjĩri na tũkĩrĩ na thĩnjĩrwo, tondũ nĩo marigithathi maitũ tũkũrehe meke atĩa. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatara nĩ Ngai atũteithie tũkorwo na igongona, tondũ kĩgongona nĩ kĩrabatara kũrĩa nĩgetha gĩke atĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrageragia kũ-reflect ũhoro wa marigithathi endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, ũndũ ũmwe ndĩronaga kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria nĩ ũguo ndamwĩra atĩ marigithathi nĩ ma Ngai. Naguo ũndũ wa kerĩ, irigithathi o rĩothe rĩ rĩkoragwo rĩkĩ-represent God redemption, ũkũũri. Na nĩkĩo rĩrĩa tũkũrehe marigithathi maitũ makũrwo rĩ, tũtirehaga wa kerĩ na wa gatatũ na wa mũico, no nĩ wega magĩũke, tondũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai endwa kwa kĩhana mũtĩ, kĩanjĩrĩria na igũrũ gĩũkaga gĩikũrũkĩte gĩkinyĩire ũrĩa wĩkĩ. Na nĩkĩo na ithuĩ twakũũrirwo nĩ wega wa Ngai kuma mehia-inĩ maitũ. Na nĩkĩo na ithuĩ
Ngai atorutĩire Kristo arĩ we irigithathi rĩake nĩgetha tũkuĩre mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Naguo ũndũ wa gatatũ wa marigithathi endwa kwa thĩinĩ wa Ngai rĩ, nĩ atĩ marigithathi they receive responsibilities. No kĩrĩ ũndũ wa goro mũno, na nĩ ũgwĩtĩkania nani angĩkorwo nĩwe mũkũrũ kwanyu, na angĩkorwo wĩna irigithathi gwaku, tondũ irigithathi rĩrĩ ya mĩaka 10, mwana ũyũ ũngĩ aciaragwo hihi akoraga irigithathi rĩrĩ ya mĩaka 10 wa mĩaka 3 kana 5, na nĩ ũgũkora nĩwe ũrerwo thiĩ gwa cũcũ wanyu Ndũndũri ũgĩre ndũma, thiĩ wa Ngigĩ ũgĩre cukari, twara yange cukuru. Nĩkĩ? Nĩ tondũ irigithathi is full of responsibilities. Na Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, nĩ amenyete ũritũ wothe ũrĩa ũkuĩtwo nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ. Nĩkĩo nginya kĩrĩkanĩro kĩaragia igai rĩa irigithathi rĩtingĩigananio na ciana ici ingĩ, na hau nĩho makĩrĩhagĩrwo kũrĩ aciari arĩa makĩrĩ na kĩhoto. Na irigithathi rĩ, ũrakora nĩrĩo the lead of the family. Na eta the lead of the family rĩ, no nginya akĩrerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha arĩa angĩ me thutha wake marũmĩrĩire rĩ, magere o njĩra ĩrĩkũ. Na nĩkĩo rĩmwe wonaga mĩciĩ mĩingĩ, angĩkorwo ithe wa kũu arĩ mũtungatĩri, nĩ ũhũthũ kũu kume atungatĩri erĩ kana ũmwe, nĩ tondũ wa ũrigithathi. Ngai angĩro gĩtũiguĩra tha, na Ngai angĩro gĩthiĩ na mbere gũtũteithia, tũmenye nĩ wĩra witũ ta aciari, na tũmenye nĩ wĩra witũ rĩngĩ gũthomithia ciana citũ iria ikĩrĩ na ciana ũhoro wa ũkũũri wa ciana citũ. Na wona tweka ũguo endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, maũndũ no marĩcenjia. Ndikĩrĩ mũkũrũ mũno na ndirĩ na mĩaka mĩingĩ, no na ndikwenda kwaria ũhoro wa Ũgĩkũyũ tondũ ndiũĩ mũno, no rĩmwe nĩ njiguaga gũkĩrwo mwana wa kahĩĩ ena mbũri arutagĩrwo no nĩ ithe, na ndikwenda ku dwell so much on that. And I was reflecting, na ngeciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra ũ. Na endwa kwa thĩinĩ wa Ngai rĩ, tũngĩ implement kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, tũngĩ implement kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ciana citũ endwa kwa thĩinĩ wa Ngai rĩ, ona birthday citwĩkaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ endwa kwa, tũtingĩciĩka tũtambĩte kũrehe mwana ũcio kĩgongona-inĩ gĩkĩ akũrwo, tũtingĩciĩka tũtambĩte gũka gũcokeria Ngai witũ ngatho, tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra ũ. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩa? Twambe tũcarie ũthamaki wa Ngai, namo maũndũ mau mangĩ mothe nĩ megwĩka atĩa? Ngwendaga kuuga atĩa? Nĩ wega na Ngai atũteithie hingo ciothe gũkorwo kĩruta igongona rĩ, amba gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, amba gũtega mwana waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Na Ngai aratwĩra atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki? Tũmũgerie tuone ũrĩa angĩka. Ka tũtangĩtĩkĩra kũgeria Ngai, tũigue nĩ jukumu itũ ta aciari, tũigue nĩ mũrigo witũ kũrehe marigithathi maitũ kĩgongona-inĩ, nayo ndungata ya Ngai amakũre. 2018 niĩ nĩguo ndatwarirwo kĩgongona-inĩ gĩa Kĩbiko Emmanuel, na nĩ ngwenda kũmwĩra ũkũũri nĩ ũrĩ thogora.
no kũũri-inĩ wa goro. Tondũ hĩndĩ ĩyo noguo ndakorire. Mũtungatĩri nĩ oĩ kahistory ga gwitũ wega. Na niĩ first born rĩ, niĩ ndamenyire gwĩtana baba ndĩ 7 na ngĩkĩiganĩra. Na rĩu niĩ nĩ ndakoraga nĩ tũragĩa na mũvurutano mũno na mami. Ngageria gũcaria kĩrĩa kĩratũma tũtiraiguithania. Ndamwĩra ũũ, mami ndarenda kũnjigua. Na nginya hagĩkinya handũ endwa akwa thĩinĩ wa Ngai nĩ wega twarie. Tũkĩrega kwaranĩria na mami mĩaka 2. Niĩ mami ndamwaragĩria akangirĩra. Na niĩ ndiramenya nĩkĩĩ kũreka atĩa. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtungatĩri Jane arĩirio nĩ Ngai ũhoro wa gũkũra marigithathi thĩinĩ wa kanitha witũ wa Emmanuel Kĩbiko. Na reke ngwĩre igongona nĩ rĩrĩ hinya. Tondũ niĩ mami Thitoni arĩkĩoya atware kĩgongona-inĩ. Na nĩ ndirikanaga mbahaca ĩrĩa arĩ nayo okire akĩnjĩra nyita mbahaca ĩno mĩhoere. Thutha wa mĩaka igana niĩ ndagũra nginya cukari ngamũtwarĩra akanjĩra coka naguo. Na nĩ ngũgĩcoka naguo tondũ ndiramenya kĩ. No endwa akwa thĩinĩ wa Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku mũno tondũ nani ndarĩ mũhoi mũno. Na nĩ nderire Ngai rĩu ngwenda tũthiga thabarĩ nawe. Nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga mami aigue ona ndarenda kũnyona. Na ngageragia nginya gũthiĩ nginya kũrĩ Mayanko. Mayanko akageria kwaria na mami ndaraigua. Na baba ndarĩ na thĩna. Ona baba arathire twĩ ndogo mũno. Ndogo nene. Tondũ nĩ ndĩramũtungatire mĩaka 5 ena cancer. No hĩndĩ ĩrĩa ndatwarirwo kĩgongona-inĩ, endwa akwa ngwatanĩro yakwa na mami noguo yacokire. Attachment yakwa na mami noguo yacokire. No mũthĩ ũyũ ngĩnjũria kĩrĩa kĩarĩaga kĩngĩ. No ngwĩrire ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ũrateithirio nĩ Roho wa Ngai araiga. I don't know how I made it. But all I know, the reconciliation of myself and my mother resumed back. Na ningĩ gathaga Ngai. Na nginya ũmũthĩ ũyũ twĩ ndogo nene mũno na mami. Mami ingĩnina thikũ 2 itamũhũrĩire thimũ. Ahũragĩra thimũ akanjũria karĩ kĩ ũndete ũguo. Nĩ tondũ wa igongona. Narĩo igongona endwa akwa thĩinĩ wa Ngai rĩ, nĩ rĩkĩrĩ thogora. Narĩo igongona ũkĩrĩrehe mbere ya Ngai rĩ, nĩ rĩrakĩbatara wĩtĩkie. Nĩ tũgiĩtwo nĩ ciana cia anake mũno. Na rĩu ona airĩtu githĩ matirakenyua nginya njohi na ndawa cia kũrebia. Ona nguo iria ciana citũ irekĩra endwa akwa thĩinĩ wa Ngai rĩ, mwana ũcio angĩrwo aima kwa mũkristiano rĩ, githĩ onawe ndũraconoka. No na wageria kũmwarĩria na wageria kũmuonithia rĩ, araigua tarĩ ngiriki ũraria. No endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, nĩ harĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia. Na nĩ harĩ na ũndũ wa kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, endwa akwa tũthaithanĩrĩre ciana citũ. No ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ, o taguo ndungata ya Ngai yatwĩra, rĩmwe rĩrĩa ngũhoera ciana ciakwa ndĩcihoyagĩra na thaburia 127. Na ngeraga Ngai tondũ ugĩte ici aya nĩ irathimo, aya matigatuĩka maithori. Na Sulaimani agĩteithio nĩ Roho wa Ngai akĩaria thĩinĩ wa thimo akiuga, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Koguo gũtiramakania kana nĩ ũrarĩra. No ũndũ ũrĩa ngwenda wĩtĩkie nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na hĩndĩ kinyaga Ngai akĩeheria kĩeha agagĩtua gĩkeno. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga ona ndume tumanĩte mũno rĩ, ũtheri ũgakwarĩra.
nĩ kũrĩ bamĩrĩ itũraga ciorotagwo, arĩa nĩyo bamĩrĩ ya kũnyua njohi, arĩa nĩyo bamĩrĩ ya gũkoma mũtaro, nĩ kũrĩ na mĩciĩ ĩtũraga yorotagwo, ĩno nĩ mĩciĩ ya airĩtu arĩa matahikaga, ona nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtũraga yorotagwo. Ĩno nĩyo bamĩrĩ ĩrĩa ciana ciathiĩ thukuru itirĩkagia gũthoma itaciarĩire riko, no endwa akwa thĩinĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na Ngai ũĩ kũgarũrania rũgano. Haleluya. Na tũkũgarũranĩrio rũgano endwa akwa thĩinĩ wa Ngai na ũndũ wa kuoya ikinya rĩa kũrehe marigithathi tũmakũre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na gũtiramakania aigana atĩa. Niĩ ndĩreciria ngĩtwarwo kĩgongona-inĩ ndarĩ na I was allowed 35 years old, 34. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia. Na kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto rĩ, na githĩ gĩtikĩrĩ bata gũkĩra kĩ? Kĩanjĩrĩria. Naguo rĩ nĩkĩ gĩatũmaga marigithathi makũrwo? Ũndũ wa mbere, Ngai nĩendaga kũririkania ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa matũrĩte ũkombo-inĩ wa Firaũni, atĩ we nĩahũthĩrire hinya wake agĩka atĩa? Akĩmaruta. Naguo ũndũ wa kerĩ warĩ wa gũkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũcio rĩ, muoyo ũcio naguo rĩ, we muoyo ũcio wĩ naguo rĩ, ti waku nĩ wa Ngai. Naguo ũndũ wa gatatũ, gĩakĩrĩ kĩonereria gĩa atĩ ũkũũri nĩ ũtũcokagia harĩ ciĩranĩro cia Ngai. Koguo endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, tũgĩthiĩ na mbere kwĩharĩria, rekei tũmenye our firstborns belongs to God. We all belong to God. Rekei tũmenye ithuĩ na ithuĩ oro hamwe na njiarwa citũ rĩ, we are redeemed by God's grace. Nĩ wega wa Ngai ũtũmĩte tũkorwo tũhana ũguo tũhana, ona ti kwĩrutanĩria gwitũ, ona ti kũrĩa wega, ona ti gũikara wega endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, no nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Naguo ũndũ wa mũico rĩ, endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, nĩ wega tũmenye Kristo arĩwe irigithathi rĩa mbere rĩa Ngai. Ngai ndaiguire ruo, Ngai ndaiguire arĩ thogora warĩ mũnene. Ngai ndetĩkĩrire kũnyita Kristo arĩwe tu mwana wake wa mũmwe nĩgetha oke gũkũ atũkuĩre, na thuru gĩkuũ gĩa Kristo, na thuru thakame ya Jesu Kristo, na thuru maĩ marĩa Kristo aimire mũtharaba-inĩ, endwa akwa tũgĩtuĩka ithuĩ nĩ twacoka bamĩrĩ-inĩ ya Ngai. Ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Ndari rĩratwĩra irigithathi rĩa kũragwo na cekeri 5. Na tondũ gũkũ gũkĩrĩ andũ mekĩte mathabu, cekeri 5 hĩndĩ ĩyo ya Musa ndĩrageragia gũconvert na ngonaga ciarĩ 3,000 nginya 4,000 na kĩ na 500. Na githĩ ti mĩaka mĩingĩ ĩkĩhĩtũkĩte, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwatha cekeri ĩrĩa ũngĩũka gũkũra irigithathi rĩaku nayo rĩ, ta mĩconvert na ihinda rĩrĩ tũrĩ. Na endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, igongona nĩ rĩrĩ ruo, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũgũkania we wĩ mwana wake, Ngai amba akahutia kĩrĩa wendete mũno. Ongo wendete kũnyua gacohi, aka make sure we mũthuri nĩ warĩo nĩ nda, wathi thibitarĩ kĩndũ kĩa mbere kũhingĩrwo nĩ kĩ? Ongorwo nĩ nyama wendete kũrĩa mũno, akũrehe kĩũndũ, wathi thibitarĩ kĩndũ kĩa mbere kũhingĩrwo nĩ kĩ? Ngai agĩkũruta.
Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwenda kũhutia ngoro ya Ngai, endwa akwa, rekei tũrute magongona marĩ na ruo. Rekei tũrute igongona rĩkũhutia ngoro ya Ngai. Nake Ngai tondũ ti mũrĩa ng'ũrũ-rĩ, endwa kwa thĩinĩ wa Ngai atwĩrathimĩre. Na tũgarũrĩre ciana citũ, na tũgarũrĩre ihiko citũ, ona tũgarũrĩre bũrũri witũ. Maũndũ maya mũraigua ma gayism na lesbianism, endwa kwa mekũgarũrwo nĩ igongona rĩrĩa tũkũruta twĩta Christian. Tondũ andũ arĩa a thĩ matũraga merutanĩirie mũno kũrutĩra ngai icio ciao magongona. Ĩna ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai wa Karimeli-rĩ, ũrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli-rĩ, tũngĩkĩmarutĩra magongona maitũ-rĩ, na githĩ matigũgĩkiria igongona ici cia Baali? Nakĩo kĩrathimo gĩkinyĩre ciana citũ, tũgĩcikũũra, Ngai atũteithie na tũiguĩre tha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa kĩndũ kahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa kĩndũ kahĩtũke. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate ndungata ya Ngai na rũhĩ. Tũcokerie Ngai ngatho na rũhĩ rwa igũrũ, tondũ Ngai nĩwe watũtũmanĩra kiugo kĩu, na ndĩretĩkia Ngai ena mũbango mwega wa gũtwĩka maũndũ mega. Rĩrĩa kwaragia nĩ ngũririkanaga atĩ Ngai ahe Abraham mwana ũrĩa amũheire wetagwo Isaka. Ngai na nĩwe warĩ wa irigithathi, onakorwo nĩ ambĩte kũgĩa Ismael. You know Isaac was the promised son. Ngai akĩmwĩra ndehere, tondũ twerwo mwana wa mbere nĩ wao, nĩ wa Ngai. No Ngai nĩ acokire agĩhe Abraham, tondũ areheirwo mwana ũcio gĩthaka-inĩ kĩhinga-inĩ. Ngai nĩwe waheire Abraham ndũrũme ya gũkũũra mwana ũcio. Mwaririkana ũhoro ũcio? Na nĩngera ndageria gwĩciria atĩrĩrĩ, ĩkorwo Abraham erwo nĩ Ngai ndehere mwana ũcio-rĩ, korwo nĩ aregire, auge hĩndĩ kũrehe, tondũ no kona nĩ njetereire mĩaka mĩingĩ. Ngeciria ciĩranĩro iria ciothe Ngai erĩrĩte Abraham erĩrĩte Isaac kũgerera Abraham itingĩahingire, tondũ Ngai nĩ angĩarakarire nĩ kuona ũremi wa Ibrahim. Kwoguo the promises ciothe cia Isaac nĩ ingĩatuĩkire nĩ ciahingĩrĩrio. Na kwoguo andũ mangĩrutana marutane ũhoro wa gũkũũra marigithathi, hihi mauge nĩ makũũrirwo nĩ Kristo mũtharaba-inĩ. No Ngai nĩ endaga tũkinye makinya ma wĩtĩkio ma faith, na nĩkĩo endaga kuona the faith of Abraham. Na kwoguo nĩ ingĩenda twĩke gĩko gĩkĩ na njĩra ya kuonania surrendering our children, our firstborns to God,
na njĩra ĩyo ya kũmakũra kũmarutĩra igongona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ njũĩ nĩ tũmarathimaga na kũu mĩciĩ tweka maũndũ ma irathimo na kũrĩa mĩciĩ-inĩ. But can we do kĩrathimo gĩkĩ tũgĩcarie haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Hihi he maũndũ twanahingĩrĩria kana makahingĩrĩrio makoniĩ ciana citũ, ona twahota kuona nĩ arathime, no hihi hau marĩ tiho magĩrĩirwo gũkorwo. Harĩ o ihingo ikoretwo ciĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Hihi where they are magĩrĩirwo gũkorwo me double of that. Ona to gũkorwo mena mĩciĩ, mena family, no ũrĩa maikarĩte tiguo magĩrĩirwo gũkorwo maikarĩte. Ningĩ rĩ, arĩa nao me thutha rĩ, tũtikariganĩrwo we are African religious. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga kĩmũtugo witũ ũkoragwo atĩ tondũ ũrĩa ndekĩirwo ũrĩa ũngĩ ndangĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ ta macio. Na kwoguo rĩ, twae gũkorwo hihi he ũndũ wa ciana ici citũ our firstborn ũtekĩtwo na ũkagirĩrĩria nginya arĩa angĩ me thutha gũkorwo onao makĩhingũrĩrwo irathimo ciao. Nĩ ndarutire bahasha ya gold color. Nĩ tũrĩ bahasha ĩrĩa tũkoragwo nayo ya tithe nĩ ya blue, na bahasha ĩngĩ ya Thanksgiving nĩ ya black colors. Nĩ ndarutire bahasha ĩngĩ ya gold, nĩ mũgũcoka kũmĩona, yanyu ya gwĩkĩra icunjĩ cianyu cia first fruit. Angorwo nĩ ng'ombe, mbũri, ngũkũ, indo cia mĩgũnda, wĩra wandĩkwo wĩra, mũcara wa mbere, maũndũ ta macio ũgekĩra hau. But when it comes to the firstborns ciana, mũthenya wa mweri 19 mweri wa mũgwanja twĩharĩrĩrie nĩgetha tũkaruta igongona rĩu. Mweri 19 mweri-inĩ wa mũgwanja. Ndĩronire tũthomithio tene na ndĩmwĩre tene nĩgetha twĩharĩrie tene. Kwoguo mweri ĩyo, mweri 19th of July, Ngai atũteithie na ũhoro ũcio ũsink thĩinĩ witũ. Tuone kana narĩ twakũra ciana citũ. Redemption. Tũtakinyĩte hau nĩ tũkagĩa na another day nĩgetha tũthome makĩria na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩ tũkwĩharĩria ũhoro ũcio? Ngai atũteithie. Ngai atũteithie. No ũrĩa we ũngĩkorwo we wĩ firstborn, tondũ na taniĩ ndĩ firstborn, nĩ ndĩrenda gũthiĩ njũrie Ngai kana tondũ niĩ ndĩ firstborn na already nĩ andehire kĩgongona-inĩ rĩ, na niĩ nĩ njagĩrĩirwo kwĩrutĩra igongona. Of course. Ngai atũteithie mũno tũgĩgakinya ihinda rĩu. Tũrũgame rĩu na igũrũ nĩgetha tũrute mĩhothi, tũheo handũ ha kũrutĩra mĩhothi, na tũkĩruta mĩhothi tũkorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ngwatanĩro theru. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũtwarithie ũhoro ũcio. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya, Ngai nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio. Marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene, Ngai nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio. Ndirĩ ũndũ ingĩkiuga no ngũcokia ngatho, nĩ thengio, Mwathani nĩ thengio.
ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho harĩa thũ ikagio matihwegũaga nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Mwathani nĩ ũndutĩte rũkũngũ-inĩ nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ũgekĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ũhotani ũyũ nĩ waku we Mwathani nĩ thengio Mwathani nĩ thengio reke njage kuonekana wonekane nĩ thengio Mwathani nĩ thengio rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nginya tene nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho rĩrĩa ndorĩtwo nĩ hinya nĩ wokire nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ũkĩnyũmĩrĩria ũkĩnjoya na igũrũ nĩ thengio Mwathani nĩ thengio maithori makwa ũkĩmatua gĩkeno nĩ thengio Mwathani nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho nĩma Mwathani nĩtwoka mbere yaku twĩna ngatho o torĩa twĩrĩte Jehova tũkorwo tũrĩ andũ a gũgũcokeria ngatho nĩtwakena nĩ ũndũ wa kahinda gaka wahota gũtũne mũthenya wa ũmũthĩ ona kiugo gĩaku kĩrĩa gĩoka gũtwaka atĩ nama nĩtwakĩirwo gũgwĩtigĩra na gũkũmenya na ningĩ kwĩneana nĩgetha tũhote gwĩkũra nĩgetha Jehova ũhote gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ wega reke kiugo kĩu kĩrĩ o gwa ngoro-inĩ citũ handũ hena tĩri mũnoru nĩgetha rĩkorwo gĩa gũteithia kahinda gaka Jehova andũ aku nĩ marutĩra gĩcunjĩ gĩakwa kwĩyendera Jehova nĩ twakena Jehova ũromarathima na ũrothiĩ na mbere na kũmeka wega indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we na nĩkĩo Jehova twacirehe kũrĩ we wĩke o kũringana na ũrĩa baba ũkwenda nĩ tweneana kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ tũikarei thĩ na rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ
na mwenda gukiranira na ningi mwenda guthie na mithiire mieru na mukirumagira mathani ma Ngai muthie na njira ciake theru gwata hindi ino kwiririai mwihokete Ngai muyukie thakramenti ino theru ya kumuhoreria na mumburire Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwinyihitie. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo mubi wa indo ciothe mucirithia wa andu othe nitukumbura na nitukurira mehia maitu maingi maria tukitagia we Ngai wa unene mahinda maingi riria tugwiciria riria tukwaria na riria tugwika maundu maitu nitwigiragira marakara maku ni undu wamo na tugatuma utuiguire uru nitukuherana ma na nitukuiga uru muno ni undu wa mahitia maya maitu twameririkana nitukuigua kieha murigo wa mundu ungikirika ni undu wa kurituha tuiguire tha ithe witu irwo ni tha muno tukirire maundu macio mothe mathirite ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo muruguo na witikira gutuma ati gwata hindi ino tugutungatagira na tugukenagia na mithiire ingi mieru nigetha ritwa riaku ritio rikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ngai mwene hinya wothe uria ithe witu wa iguru na we uria weraniire ni undu wa tha ciake nyingi ati andu aria othe mariheraga mehia mao na aria merekera kuri we na mamwihokete ni megukirirwo mehia mao aromuiguira tha aromukirira na mweherie mehia manyu mothe aromumiriria na aromuhe hinya wa maundu mothe mega na aromukinyia muoyo-ini uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Uria utuku ucio akunyanirwo ni oire mugate na arikia kugatha Ngai akiwenyuranga akiunengera arutwo ake akimera kai muri uyu tondu niguo mwiri wakwa ureheanitwo ni undu wanyu ikagai u hindi ciothe nigetha mundirikanage. Ningi ota uguo marikia kuria irio cia hwaini akioya gikombe na arikia kugatha Ngai akimanengera akimera nyuanirai giki tondu ino nio thakame yakwa ya kirikaniro kieru iria itirwo ni undu wanyu na ni undu wa andu aingi ni undu wa kuoerwo mehia. Nyuanagirai hindi ciothe nigetha mundirikanage. Amen. Mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo uheanitwo ni undu waku niikarie ngoro yaku niguo ukona muoyo utagathira. Kauria gaka ni gagukurikania ati Kristo ni akuire ni undu waku umuriage wina ngatho na witikio. Thakame ya mwathani witu Jesu Kristo iria itirwo ni undu waku ni ikarie ngoro yaku na muoyo waku naguo tanyua ino ni ya gukuririkania ati Kristo ni akuire ni undu waku ugiage na ngatho. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo rĩu ndahota
thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya cia ngoro cianjĩrĩra nĩngũcihota kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ kaĩ thakame ya wĩiguano nĩngenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ngucagia Jesũ ngucia mũno nĩũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia ndigage kwĩhia nduĩke tawe ndigage kwĩhia nduĩke tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe ũnjikaragie hĩndĩ ciothe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe ndwaraga Jesũ thiĩ nawe kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe ndũkanandige ire hinya ire na hinya wa kwĩikaragia ire na hinya wa kwĩikaragia Jesũ mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra Mwathani wakwa ũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wakuĩire kama aratamarire ũrũmagĩrĩre we ona mathĩna marĩa ta ũragĩra harĩ we mathĩna mothe makĩũka nĩndĩmomagĩrĩria nĩngũkũrũmĩrĩra we nĩwe wakuĩrĩire kaba aratamatire ũrũmagĩrĩre we ire na thuti cia indo ici cia gũkũ thĩ ĩno niĩ ndĩgĩtoga kũrĩa
mwathani ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũĩgi ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ ningĩ tuone maũndũ marĩa mothe mangĩ mokaga na ũndũ wa kũnyarirwo gwake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Nĩ tũigue rĩu matangatho. Mwathani agocwo. Harĩtwa nĩ Ann Wanjirũ wa Kĩnyanjui na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Service iria tũrĩ nacio kiumia gĩkĩ gĩũkĩte 1 hour with God nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ Tuesday kuma thaa 1 ya rũcinĩ nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Ciana ya Citizen nao tũramenyithio atĩ magathoma kwa Mrs. Margaret Jerry wa Gaciri na nĩ Wednesday kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia othe tũramenyithio atĩ fellowship itũ ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Wednesday kuma thaa 5 cia rũcinĩ na tũkamenyithio atĩ coordinator wa Mothers Union nĩwe Eunice Mwaũra nĩ agakorwo kuo, kuoguo nĩ tũrorio tũgoka na thutha wa kanitha atumia othe nĩ tũrorio tũtithie. Kama nao tũramenyithio atĩ athuri othe matithie thutha wa service. Nĩ tũrerwo atĩ Testimony Sunday nĩ ya kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mweri 14 June, kuoguo nĩ tũrahoywo twĩharĩrĩrie nĩgetha tũkahota kũmĩnyitĩrĩra. Nao tũkerwo atĩ Confirmation Thanksgiving nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 28 ũyũ wa June na tũkerwo atĩ aciari ona arĩa maraigĩrĩrwo moko meharĩrĩrie. Praise and Worship Day tũrerwo ĩgakorwo mweri 21 June nĩ kiumia kĩrĩa gĩa gatatũ kĩa mweri ũyũ na nĩ marahoya ũnyitĩrĩri witũ, kuoguo twĩharĩrĩrie nĩgetha tũkahota kũmanyitĩrĩra. Nakĩo gĩkundi gĩa kwaya nĩ kĩratũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa twamacupportire Sunday ĩno ĩrahĩtũkire. Hena kandi tũtũmĩirwo kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Pastor Arthur Ndung'u wa Gaca na gĩkundi na organizing committee nĩ maratwĩta ithuĩ ACK St. John's Mwĩmuto igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria mwana wao Leonard wa Gaca na nĩ ũmũthĩ kuma thaa 8 kũrĩa Church Hall kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria thibitarĩ. Hena kĩmenyithia tũreheirwo kuma Kabete Sub-County. Tũrerwo atĩ nĩ kũrĩ kũhĩtũkĩra ũingĩhu wa mũrimũ wa ngui ũrĩa ũkoretwo ũkĩripotwo thĩinĩ wa Kiambu County. Kabete Sub-County Veterinary Office nĩ megũkorwo na magĩconduct kũheana vaccination ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa ngui gũkũ Mwĩmuto mweri 9 nĩyo Tuesday kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo tũkerwo arĩa marĩ na ngui na nyau tũgacirehe na nĩgetha cihote gũthecwo cindano. Kũrĩ ACK St. John's Mwĩmuto nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩa tũratigirwo nĩ Florence Muthoni Karanja, Mwathani amũrathime mũno mũno.
twina fundraising ya ciana cia Florence Muthoni mweri 14 uyu wa gatandatu thaa 8 cia muthenya. Mwathani amurathime mukihariria guka kunyitanira na ithuĩ. Na ithuĩ family ya Florence Muthoni Karanja, kimenyithia gĩkĩ gĩũkĩte through Elizabeth Wairimu Chege. Ithuĩ family ya Leonard Maritu Mungai turamucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na macakaya na mathiko ma baba witũ Leonard Maritu Mungai. Mahonya manyu, indo cianyu, ona wĩrutĩri na mahinda manyu nĩ tũramucokeria ngatho mũno. Ngai wa muoyo amũrathime handũ-inĩ ha family nĩ Thomas Kĩhĩko. Tũrĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Anjabi Gacerũ, mutumia wa Josephat Gacerũ Rũgiri wa Wangigĩ Town kia Wanugu Village, Kiambu County. Family na arata maracemania o muthenya muciĩ gwake kia Wanugu Village hakuhĩ na Garrison College kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ kuharĩrĩria mathiko. Tukerwo atĩ mathiko magakorwo, service igakorwo St. John Joseph Almano Kiahuria hakuhĩ na thibitarĩ wa Wangigĩ, Tuesday mweri 9 kuma thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha ũcio mathiko magakorwo mũgũnda-inĩ wake kia Wanugu Village hakuhĩ na Garrison College. Ngai nĩ Ngai ũramwĩtire, koguo nĩ tũretwo kimenyithia gĩkĩ gĩũkĩte through Danson Mũndia Mwaũra. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you nĩ ũndũ wa matangatho macio na gũtwanĩrĩra wega. Mweri nĩ tũkoragwo na Bible study na nĩ yambĩrĩirie online Bible study. Nĩ ĩrakorwo kuo every Friday thaa 2:30 nginya thaa 3:30 cia hwaĩ-inĩ, na nĩ twambagia 10 minutes before nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩa intercessory prayers. Na mweri 20 will be on a Saturday mweri ũyũ. Tiga Saturday no ĩroka ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũgakorwo that group ya Bible study, tũgakorwo na kĩndũ kĩrĩa tũreta breakfast swallowship. Mwanyita? Tũgakorwo na swallowship gũkũ rũcinĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Tũke tũgĩe na kunyuanĩra cai hamwe arĩa makoretwo magĩũka Bible study. Nĩ kũrĩ andũ matonyire rita rĩmwe tu na makĩũra ngarama, na nĩ tũramwenda mũno mũthenya ũcio wa swallowship nĩgetha mũtwĩre kana nĩkĩ gĩathire na mbere. But fellowship ĩyo ya Bible study tũramĩta Bible study group of 2026 nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wega mũno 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 mũno. Kũngĩkorwo wanatonya rita rĩmwe nĩ kuonania we wĩ wa fellowship ĩyo, no nĩ gũtĩra ũkoretwo ũgĩtĩra. Kũngĩkorwo nĩ watonyire page ĩyo, we wĩroragĩra ka link gaikio no ka link wonaga, ndũreka wega. Tondũ rĩu ũngĩkorwo nĩ wajoinire rĩ, watũmĩrwo link ya kũjoini rĩ, ũkĩjoini rĩ, waugaga nĩ ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa fellowship ĩyo ya Bible study, because the group has 45 people. Na andũ arĩa makoretwo magĩtonya thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Bible study makoretwo marĩ around 28 people. Twakinya 30 28 maximum arĩa matonyaga, tondũ nĩ yonanagia arĩa matonya tũkoretwo twĩ 28. So where are the rest? 45 take away 28 nĩ kũronania hena andũ 10 na kĩndũ matakoretwo magĩtonya. So wĩrutanĩrie tũthome kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Ũndũ ũcio ingĩ ingĩenda gũtangatha nĩ atĩ wiki ĩno on Thursday na Friday nĩ tũkagĩa na gĩathĩ kĩa mĩciĩ kĩa andũ arĩa akũrũ arĩa me thĩinĩ wa mĩciĩ arĩa tũkoraga mĩciĩ kwao. Koguo tũgakorwo Thursday nĩ mũthenya wa mbere Gathangari
na njatha-inĩ, naguo Friday tũgathiĩ thĩinĩ wa Gĩtuamba na Rũriĩ. Koguo andũ acio nĩ mamenyithio nĩgetha makorwo makĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. He ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo? Nguonete ta nyuma na maũndũ maingĩ kaĩ mathiĩ kũ? Tũgakĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũrũgamei nĩgetha tũthiĩ. Kei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ wega nĩ gũtwenda, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũrĩithia kiugo gĩaku ũmũthĩ. Ona nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kanya nĩgetha tũgũtungate na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ, ona nĩmĩ citũ Ngai gũkũinĩra, ona gũgũtungata na indo iria ũtũhete. Mwathani thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩra. Na rĩu Jehova Ngai tũkahoya atĩ o ũguo ũtũrathimĩte ũmũthĩ, noguo twahoya kĩrathimo kĩa rũciũ, kĩrathimo kĩa wiki ĩno yothe, kĩrathimo kĩa mweri ũyũ wothe wa June, na kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ wothe harĩa ũtigarĩrĩire Ngai, ona mĩtũrĩre itũ yothe Ngai twahoya kĩrathimo. Twahoya Mũthamaki Ngai ũtũrĩithagie, ũtũnyuithagie, ũtũtongoragie na hinya waku mũnene, na nĩgetha tũgĩage na thayũ, tũgĩage na gĩkeno, tũgĩage na ũmĩrĩru, tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. Mwathani twagũthaitha, njĩra citũ rĩu kũrĩa tũgũthiĩ, tũtongorie, nĩgetha tũtikatirũke Mwathani, kana tũhĩngwo tũgwe. Ona tũkĩririkana ũmwe witũ wĩrĩgĩte kũgwa Nelias, tũkahoya Mwathani ũmũhonie nguraro icio agĩire nacio. Na tũkaririkana ona ũmwe witũ wĩ bũrũri wa kũraya, ũrathondekwo nĩ ũndũ wa mũtino agĩire wa barabara. Mwathani tũkahoya tha ciaku imũkinyĩrĩre Recho, o kũu arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtũgitĩre kuma kwĩ mĩtino, ũtũgitĩre kuma kwĩ maũru mothe, ũtũgitĩre Mwathani, na ũtwarĩrie wega waku na tha ciaku, nĩgetha tũtũre tũgũkumagia hĩndĩ ciothe, tũkĩrehage ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na rĩu endwa akwa thĩinĩ wa Ngai ndamũneana kwĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe, nĩgetha amũrĩithagie na amũtongoragie, na thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ, gĩtũranagie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Gĩthiĩ rĩu na wega mũgatungatĩre Ngai ũcio. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.